roine yaku ne twaranaga nawe no ta iguru rikirite tigwa ate ngai ni areketie nawe ona ndi by the iguru rikirite makiria mameka magana mana yes rete kwaria utiri mona vi waragia timuta utiri ndumiriri na makinyagira ari kuma kwa ngai hano moga iguru ni rikirite iguru rikigira Origirete atiri tingikira keep quiet ame ciana ni igete thukuru na ni irahinga riu na kwanja especially aya marakiri class 8 ni hindi maragika exams mutho tigwo makiambirie kia mbere mambiririe Friday mekaga rehearsals ari kuma hau riu magike kindu gitagwo igeranio tutwikite confused tutiri turamenya ga urago guikara no wamenya kuri ona ngi bado still aya metagwo magithomo gia CBC ona ndu no igwe marathie junior high on me secondary school marathie ku autira meta kama guthiko riu ndo ndamenya nduramenya maundu macio tondu riu we twana twaku ni njui ni tunini no korati tukathiite na ku ando dire turajoina ni hega hau riu yana cio kamizie ri ndo igwa wega ukihende to icio yana cio kamizie tondu ni kamizie na iroka ngui kindu magacoka ko mweri wetano ngagui mieri iri mai ngagui almost 2 months yes Mako to corona o maikara mucie mieri iri of course ya tumenyera gukara nao turagikaria nao hinda ria corona covid na niguo kwakire koru hindi yo no nginya mieri yo iri ri ni utubata tumethera ndo wa gwika guku Nairobi ni kwagaga undu maundu mangi kana ona kure icagi-ini ri kure icagi-ini niguo koraga imwana na ihe nyingi ikiruta gutwarithia hurubaro ni undu twakinyaga hurubaro eto kaguru ukamikinya na guku uguo kuguru na igathie na guku nyitaga moko-ini ri gwakorwo nikuo kwi mbere wanyita yes na ni wathiaga by the ona ni wethi kuraihu biu na ugo icagi-ini ri no icagi-ini maundu no marathie wega tondu wakorwo ni mivira tere yatumagwo tene ya ihiri ya ndigiri ndiri yatiga gutumwo by the way no ukoraga imwana no kuki ni ukorwo ku advance by the way wathi na uko area cia Murang'a ni urakora ciana icio by the way ciina muvira wa tivo twetaga wa tivo no ni wa tube wa meruki wetaga wa tivo niguo cimena guo no ndi urakora ati mivira yo no irakuona riu or even today kuria andu magaga by the way na magaka wega muno ona magathi tournament no gaikora ati tariu okorwo ni ta na kure icagi-ini ri kwi indo irithagio kwina mburi irarithio kwina ng'ombe irarithio kindu kia muthemba riu tocio kwina ng'unda mwinayo hau wakoraga okorwo ni kihi kenyu kiria gi standard 4 ri ikira ingirire grade 4 wakora tu ni mahingite ni hindi gikuruta gutwarithia ng'unda gutwarithia ng'unda is not something simple ni irabatara some professionalism ngira tuzi ati gutwarithia ng'unda is just simple no gutwarithia ng'unda kuhinya gutwarithia boda boda yes tondu munyama ucio ni uri mind of its own ni urakaraga tita nduthi tita nduthi nduthi we ni ura control munyama ono ko ni ura control kindu kia mbere futa no nginya mukomwaine nayo ndika no namenya uguo ikoro ikumenyerete futa no nginya korwe kuwi ni mwamba kumenyana nayo nigetha ituike ni gugwathikira wanyita na futa kaundu kangi no nginya ndocokire kumenya no nginya umenyere kumitiriti wega ona he kibindi gia turagetagwo tuza punda akutunze wanyita no nginya riu gugu kwina maundu maingi muno there are a lot of activities na kuria guku Nairobi ri guku Nairobi ona ndimenyaga tondu riu ni PS yetagwo PlayStation PlayStation ni cio ciuire PlayStation na remote na mugicina na hau na ciana na remote oko ni ciana nini ici na itindaga thimu-ini na nyamu ici yetagwo kiria TikTok cietagwo nyamu ici nene gukira thimu tablets icio nicio mena cio you getting me wakora matire tena moira macio meja ma kuruta guku Nairobi no kuria gicagi-ini by the way no urakora ciana no irataha mai that is one thing ni yathirui no marathambia indo ukoraga nginya mwana wa standard 4 kona standard 3 by the way kana class 3 wakora mwana ucio by the way class 3 na miaka igana atuge ahingurite na miaka 7 kowe is like 10 years old ni arahura nguo na agatheria yes ona akiwe gutuira ng'ombe arahura nguo ciake na agatheria na akamura matatu bio by the way akanika na agacoka mai mama muico ri agethamba na maguru tondu ngena uria guthiaga acoka akinya karayome exactly tondu na uria gwikaga atia kurekwo uria guthiana uria kurekwo 10 years old mwana wa 10 years old guku Nairobi ri there is nothing much they can do ona menya mucie we ciana thitima ciora tondu gutire maugaga mbu atiri ana miaka 10 thitima cikiora tuko walikuwa
Oruga kama magugirite ngi o mundu anyitite gadget yake thimu o mundu ena gadget yake ndiru guona and I think to an extent and ni rathi the kind of life ira turaikara tha ici ri ni ra destroy mukurire wa ciana na kahampa ina significant way uria ciana iri hota ku perform maundu riria ciakura iria riu cie wika riria tondu maundu maingi by the way ungimenyera kwikagira maundu kuma wi munini nu ukuraga oguo we independent ukuraga oguo we independent riu ana mako me dependent uti undu munene magika throughout tondu guthire na environment uri hana no haria maica matukinyitie atiri ati tukumbure mana kana ki tondu ndugika ni uria kuri tondu riu ri aiko muikaraga flat ni ri ni wira uriku ngimuhe kou gutire na mwikorofa ya gatandatu ni wira uriku ngimuhe thani ni 3 ni agithambie na ndukimuruta ati umwire erute kiria erute wira wa ati umuigire mikanda ati aciukage na mikanda akiambataga otiririe mikanda ati ni agatuika firefighter mwana wa Nairobi ni very limited thani cio raiga ithatu ri kwina muiritu wa wira wi nyumba iriku wi nyumba eno na ndaikara hau ati atuike twirake ni guthoma ati ni ahinga thukuru ati ringi okaru ningi guthoma matiendaga oguo by the way kora icagi-ini by the way maica by the way mathiaga wega muno yana flow wacha nikwambie kwina maundu maingi muno menye gitiribu gike marahingire kiega ni kia macimba riu ni kumira mugunda kurima wega piu ukoraga baba wanyu arathire gwitagwo ati arathire buroti aratinithia icembe riake rithirathirite araguthondekera gacembe gaku na ina miaka ena agatinithĩtio ũguo arathira agatinithia na ngirainda karatinio wega gacembe gatigakuringage kaigana ũguo kaigana rũhĩ umage thutha na arĩa angĩ mwene mũgajimbe nyũmba gũtirĩ kũrĩa irio korwo rutĩte wĩra exactly na no mũrĩcoka mwambathe na mahuti ũgakora kamũndũ kau na nĩguo ge kanini kena kamũrigo gako kanyikua nguĩthũguo na kĩande na mako nĩmo mekũrĩo nĩ mbũri mako egegwire moĩ nginya kuoha mahuti kuoha mahuti na mũkanda akoha na agekĩra nginya kĩana ndiũĩ kana nĩũĩ kĩana kĩana nĩgetha ũkahota gũkĩohora kena mĩaka 10 ekaroha nginya kena kĩana karoha mahuti gakoherera njoherera no ima gũkũ wathiĩ kũmacerera rĩ tondũ no ngime gũkũ ũthiĩ ũkamacerere ũthiĩ ũmacerere waruga ngima gagĩkwĩra gati hĩu ona mũnukĩtu ũguo agakwĩra atĩrĩrĩ anko musodo tũraithia ngima wamenya nakĩ tiĩu wamenya nakĩ na ndũrũmĩte ona ndĩ na mũkoro rĩu ũkĩoruge karamenya karakĩmenya karakĩona ũrĩa wathoka mũthokere wa ngima tiguo ngima ĩthokagwo nabu namenya mũtu nĩ ũrĩa wa gĩthĩi tiguo thokagwo inyuĩ mũmenyerete gakangĩ ka ciana na kũrĩa by the way they are doing very well very well na ika-enjoy wega muno na ciana icio ona ikĩrĩkia thukuru no cihote kwĩkĩra maũndũ manene mũno na moĩ ku-improvise ona thaa ta icio ũngĩthiĩ na kũu tarĩu mahingĩte rĩ ndũĩ no iragana ũkoraga ngĩmwe nĩ gĩkuira mũtũngi gĩakua mũtũngi mathiĩ gũkurutũka naguo namenyaga ũrĩa ekũũrenga mũtũngi wa by the way akuira mũtũngi ũrĩa wĩkaga atĩ ũrĩa ũtahaga maĩ ma ng'ombe ũguo maragurutũka naguo ona ngĩramenya wega mũthĩoka no gĩkũragwo no gĩtiramaka ona kĩrĩa ciĩkaga rĩ gĩtiramaka nĩgetha ndũkahũrwo nĩ ũndũ wa kĩnyatha kũgĩa gĩko rĩ kũruta irutaga ĩgwĩre akũrĩ icagi-inĩ maũndũ no marathiĩ wega na kũu by the way maũndũ marĩa twekaga they are still there konoko nĩ macenjetie o hanini mũno ciana no iraruta wĩra mahinda-inĩ ta maya ndakũra nĩ mamahanda ũgũkora tarĩu ingiuga nĩ yaura haha gatagatĩ-inĩ ũkoraga kana by then nĩ kana kanini mũno kohereirwo gacuku wanyita na kena karũhiũ gako gathiĩ gũtheca mboco na nĩ karatheca na gatingĩhĩtia na nĩketwo gatigakĩria ithatũ na karakena mũno karakena very happy enjoyable na megũtinda na mũciari kũrĩa mũgũnda nginya hĩndĩ ya mariumĩra mwana ũcio kauma nĩ aratara ona agĩtara mboco ekĩra ithatũ nĩoĩ anajua na aratheca wega mũno agĩikagia ũtheca agĩikagia anajua na hendia ngacokera kũrĩa gĩcagi na ageka atĩ na nĩ class ya ngakĩ class 3 class 4 mararuta mawĩra macio
aya itu tondu tutikiri na mawira mako maheri na tikwenda na tigukienda ri itimageikare makiria indo min tumane thimu na macoke na thimu moe ko download game ciothe kuma Play Store ni agucia munyogonyogo wa indo min we bakori ri egwire egwe guko na ndari undu murere ogwika Hizi mbachundu na thikwenda andu enda umeja wenda ikare nyumba na ikare hau egugika the tondu imanja is very dangerous na gutire wira wake wa kuruta ndu ungika there is nothing much no kimatumira gicagi na amatuma gicagi ri cucu waka macokia ruti undu marateithia ruti undu marateithia no kuragira okuragira Mangi nienda igaguhurire ona ndikwamba gukuria kamuriega niki kiuru ngajua ti undu moru muno no riu aya ri aya kumarenda kuigwo githungu na nie ndiehota ate kwaria githungu marenda kuigwo githungu niki kai marenda atia riu ri tariu munini ri wayona ndanaria ngima ndanaria niki ningi aigire acama ri acama mukorobia mugandu kwaraugire ai mutana ruga mutura ndareire ndoi hake thoguo nake ndahonaga ngimeo thoguo ndaona ona ngĩhũra mũtu wa hostess araga ngimia mĩeo arĩkia kũrĩa ta kũrĩa mũcere ngimia mĩeu nĩ mũndũ wa wĩra endagwo wa gĩthĩi ũrenyitĩrĩra nda namba kenda atĩ ũngĩmũthikĩrĩria ũguo ndarĩkia kũrĩa nĩ ũraigua kana kaneo ĩkĩruta wĩra wathikĩrĩria nda yake ũiguaga kũ ku ngimeo ĩkĩhũrwo nĩ gĩthĩi ngimeo ĩkĩhũrwo rĩu haha rĩ gĩkĩ nĩ kĩarega kũrĩa ngimeo kĩrarĩire nyeni theri no kĩrarega kũrĩa thimini nyeni ũgũcokerio ũkorwo magĩire ũkũmagĩra nĩ magire andũ ĩni ũyũ ũkaigua akwĩra atĩ na rĩu rĩ yandĩ na ũndũ ũngĩ bado ũrangia ĩ ũrĩkũ maitũ ũyũ nake mũkũrũ rĩ wanjĩrie naiguaga gĩkũyũ naiguaga gũcokia nĩkuo kũmũgiaga aratũrire ndaraigua gĩkũyũ twarie gĩthũngũ atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwaria gĩthũngũ kũu arie nake atiga kũmboeka rĩu njũria atĩrĩ niĩ kwaria nake kĩrĩkũ wetha mũkarimani rĩu rĩ nguaga atĩrĩrĩ Saturday no rĩ no mũke mũmagĩre ĩ tondũ gũkũ niĩ ndĩrona ta mekũrwarĩra ona mena ihoru mena ihoru gũtirĩ mũndũ ena smartphone kũu amane egwĩre Saturday wayandĩtwo ikĩhũrĩrwo mũkaguo ahũrĩrwo rĩu we nĩ ũrang'ang'anĩte mathiĩra kũu mamu wanyu amĩki mistake amũhũrĩre amwĩre rĩu amagĩre ũcio amagĩraga mũthenya ũcio ona ndarendaga rata megũkuĩra kũu wayagĩgua nĩ megũkuĩte mahuti ma mbũri macoke mauge nĩ maheire nĩ thabai na njegeni amathiaga gũcambia macoka na gũkũ akiuko kwa shosho anaweza ua mtu kwa nini akiuko kazi ni mingi alafu kuna mambuzi hapa sisi bangi mazapai ala shosho aile kwanza kizuri ni tu dadi unaona shosho anaoga once pa wiki oga gũcambia na guka ngongorota nguka anangorotanga na unajua ako hiyo rumu ingine anangorota mnasikia ukiwa hii rumu hii mko melala hii anangorota mnasikia amlali kile yangu unajua ni mzee oga yogire na jambio alafu kuna dish ingine walipika hapo hai mimi nikashindwa hata nilikuwa nafikiria wanataka kupelekea nini ng'ombe tukawekewa nilikuwa nini hiyo mimi hata sijajua mzuri lakini hiyo kitu tulikula hata mimi dadiri iliharibikia ilipikwa aje
ilikuwa vitu zinakaa zingine hiyo ni miaka. Ilikuwa kama miti. Okay. Beta ko buruburu. Kama tuwaraga tudurot. Masoka anajavyo. Ito ni miaka. Ndali ya miaka. Ale asie crisps. Ndali ya mianga. Ando mianga nedo. Ale ya crisps. Si ale ya. Ale ta kero kweriria mwaka muno. Ni waru. Si azumbi sorted. Na ile kizina pilipili ni ale ya. Tuwasoka miaka kaigiro riko. Ni mukoro waku. Igatheruka. Iyo ni ombe kuria. Na ndio soso wanyu ni ameruta muri wagatakate kwa jara arama yake mainagira te wakure Tom ndio inaitangwa mianga mianga, na hiyo ukikula utakuwa na nguvu sana. Ndio ni soso ahora merogo alwe malaria yake ha malaria nanye ndile sita wosia kiria ayo terere ayo malaria na mianga magiro terere haha uko kidogo na mianga hau mara guka wa ore araria mukenu ri makari watiriri kari madara kinyana ara ciao ore araria mukenu ona owe kuri acoke atunyonge utuko Patira ya irio cia hinya to mama yethe kuria itomiri na noodles boga uzabia Ako. Si. Najua. Uko. Uko kuna kuaga na mapo. Nini ingine uliona? Uko. Naona uko kwa kuka. Unaona kuku? Wanalala chini ya kitanda. Chini ya kitanda. Ya nani? Si uka. Joko anawika usiku. Hiyo ni aramu ya guka yako. Joko anawika usiku. Saa 9. Asikia mabawa pa. Kuku. Kana na yobu. Yo galigo karako magari. Gwire. Goyo horo. Umeda gali. Era matwari azuso anyuli. Kama yore wikarania nao na zuso. Kule maikaranagia nao ro. Mama thaithaga. Kana wagitwara indo micio ikonia. Kwi mundu ta mathaitha gucucu ta kumathaitha mama hunduraga o hindi yo. Kama tinge tona githamba kiu aca. Ake ndi mwitire thoguo. Ona keri. Ndiye ndimurerete oguo. Siwezi wale hivo. Hapana. Mchukue jembe muende shamba ama mrudi kwenyu. Ukaigua kairwa ate. Unasema hautakula kwani unajua baba yako ndiye amekula hii na ndio imemlea. Amekupa. Si amekupa? Si hata ako na visoka huku. Ameweka masuma huku amekula. Mnasema nini? Boko soka na kwa Nairobi mratu. Sio tupe basi. Gwire. Ritondu ndwe ukinjirie we ndwe kiria ri tajira muthenya wa umuthi kuria thoko-ini ya Haulo